Good. Riu Yes. Magatheti me metha-ini Niguo. na mathaa Ngai ni atuhe na uge Ngai ni agutuhe na ciugo njega cia kwira ruriri amu ngatheti ici ciandikitwo na Githungu na ithuĩ tũraria Gĩkũyũ ũguo Ngai atuhe uge atutongorie Niguo. na Mheshimiwa Irene Wachuka chuma ya zamani magithie mathiko kuria Marumanet Masine chief wa kuria Kiamaina magia na mahinda mega athi Marumanet ward Ni ndimko iko Marumanet ni ndikowe mathie mathiko rucini akinyie Paul Shito na mathiko macio makirikirire o wega ona ki represent bado ariri andu akia Maina estate wajirite Kiamaina tigeshagi ni estate riu mathie mathiko chuma ya zamani haya rudio ndatirire kama u yes twire mwiroreri uria kurathie kuringana uria ngatheti itariirie neguo ngatheti iraiga atiriri na udure context ya rugano ru ni kuga muthenya wa ira deputy president ni arete gikaro na ndikia mohoro kuria office ni ya thirikari ya munini wa president kuria mwana wa Karen na mamwe maundu mari arekire kana gitumi kia mucemanio kuringana na turacokire kuona irari kurora wira uria utamanitio bunge-ini wa kwenda kumuhagura na kuikirira nganja na gwitetera taru wa mbere uhoro wigie mbeca iria deputy president arekwirwo tondu kuringana na watho uria watamanitio bunge-ini watikite ati ni egwatire 5.2 billion shillings na njira ya ngungo kana mbeca iria cingirwo ni proceeds of crime kana of corruption kana mbeca iria ikahuthira agathia kama maundu ma ungumania nigetha egwatire indo cihana ona na indo icio mundu gwitwo deputy president ni arari na kanya kega na time njiganu ya kuga maundu mau mothe ni ma maheni ungithie page 4 5 and 6 page 4 5 and 6 aragiri atiriri maundu macio mothe arerwo ri ni utonga atigirwo ni brother yake na atigeirwo imwe in his trust icio ingi ni undu wa kumutungata na icio ingi ciatigirwo mutumia yake ni undu wa gutungata tondu mutumia yake ni atungatire delito hindi ria ari murwaru ni wanyita koguo indo icio arerwo agurite ri ti ciake no na andu mangithie no mone ti ciake na kaiga atiriri korwo mundu uyu urarehete musada uyu bunge-ini ni athuthuritie wega ri kuringana na miario ria haha na miario yake ndakuti miario yake korwo ni athuthuritie wega Kamau ri ndangikire kuga ati indo icio ni ciake tari he mukawa koragwo Mombatha he mukawa we haha Nairobi he ungi we Nyeri mikawa yothe ene ni moikaine na tigacagua kanona ngoni yake ti yake na kwigurira ni yake na andu ao a family thendi nyingi kuringana nake athukumire hindi ya Kibaki na athukumire na njira ina uma na utheri na waragania umuthi hwaini thaa 11 Rigathi wa Gachagua deputy president ni areugire uguo ni agukorwo ethini wa gikaro kia bunge agitetera kumana na thitango ici arauga ni cia maigirira athitangirwo akienda kuhagurwo kuma wabici ya deputy president ungithie page 4 hena andu atatu meko makiruta wira na githirikari kana kiwathani andu ani anini gwe Gachagua ni juniors yake aria meko makiruta wira wa kuonania ati ni ahititie umwe wao wa githinji etagwo Mary Wanjau Wanjau ri Wanjau ni wokoragwo ari mwandiki thini wa Dudia Ministers minister macemania magicira Mary Wanjau niwe wandikaga wacirwo atia ni eguka kuheana wira wa uria matua ma cabinet matuagwo Rigathi wa Gachagua acoka kuregana na moko kana kumahura umwe wamo ari kuingatithia andu kuma hakuhi na ruwi guku Nairobi na murari oguko ingi ni mukuririkana tiga mwana uracerirwo hwae ni muwe andu makigatwo guku Nairobi na gukimomora uria gwathire na gugituika ati andu acio mekuheo mundu ciringi 10,000 undu uria Rigathi wa Gachagua ugire ti mwega na mbeca icio ti njiganu ni wa momorerwo mucii waku ikarite miaka mingi na wakite na mbeca nyingi wacoka one 10,000 Rigathi wa Gachagua ni ugire mbeca icio ni nini ti njiganu cia kuriha mundu uriku mundu uria riu kuga uguo ri gwatuika ni baba muhuru nikio wanje we guthie kuruta wira wa kwambithia Rigathi wa Gachagua ni undu wa kurugama na andu a Nairobi makirutururwo kuria maikaraga tu hamwe mutheni akiingatwo Rigathi wa Gachagua arugama na mutheni aregana biu na ugo uyu ndekuma haha na njire umureka na wathirikari makaiga atiri twarikanira twikiona we wathie gutuhurithia
Number 2 ni governor wa Nairobi wetagwo Sakaja. Sakaja ni ekurugama hau kuruta wira wa uria ati Gachagua aingiriire maundu ma Nairobi na gucocera andu wao maregane na matua maria governor Sakaja atuaga. Andu a Gachagua nia na wa Kenya na njira nguhi tuge ni ya Kenya arurire ruriku Gachagua imete ku aimete mwana wa Kikuyu-ini koguo andu a Gachagua Nairobi ni Gikuyu na njira nguhi ati ni aririe na Gikuyu na agicocera andu a guku Nairobi hindi iria maraingatagwo thoko ino ihaha itagwo Marigiti niguo Gachagua koiga atiriri agitetera wa mbere o mundu he kure umete we ni Mugikuyu no ucio wa kugeithia etago riri etago Wesley Owino sawa ino wega ni waigua araririria ni Mugikuyu koguo hena mahitia mariko akiaria Gikuyu hena mahitia mariko agitetera andu Sakaja ne ukorwo akirehe wira wa ati Gachagua ni arehete ukabira Nairobi. Mundu wa gatatu kuheana wira etagwo Dr. Mulwa nake no Mulwa ri Mulwa gatheti rajira Mulwa ari munene wa Kemusa Kemusa ni guku kwa dawa ati Gachagua ni amuhuragira thimu na akamwandikira message cia ahete da ng'ania wa ng'ania tenda cia kurehe neti cia kuhurana na rwagi mosquito niguo ati hete da Gachagua hurire thimu ku hene yo ng'ania wa ng'ania koguo Mulwa neguka na wiro ucio nginya rauga ena message nginya cia WhatsApp Rigathi wa Gachagua rateterwo ni kirindi kinene muno kia mawakili matongoretio ni Paul Muite uria ni muratawe wa matuku maingi ndamenya umuthi ndamenya umuthi ati Muite na Gachagua ni arata a miaka mingi uguo wakili we gatu senior counsel Paul Muite ari mubunge wa Kikuyu niwe ukorwo agitongoria mbuto ya mawakili maria mekorwo makirugama na Rigathi wa Gachagua. Na ugethi page 5 deputy president nake ni arari na kanyaga gwitetera otugo ndakoro ndakwira na kaiga atiriri the accusations have no basis kana mundu ma arecukirwo kana arekwirwo matire na muthingi ni mucene na muhuhu kuringana nake and a scheme to hound me out of office for other considerations nigetha andu angi maheo kanya nikio ararutororo nikio raigata ntuthie page 6 na kaiga atiriri a Kenya mena kihoto gia guthikiriria mwena wake wa shira no anyita kira kiratumire deputy president muthenya waira yumiria king'ang'a-ini ri nigetha ariria Kenya ri araiga atiriri Kenyans have the right to hear my response to the allegations. A Kenya mena kihoto gia kuigua woni wake na miario yake ekonie thitango cia thitangeirwo na mwena wake. Page 6 ni mawakili maria meuko makimutetera wakili ule uratongoria mbutu ino ni Paul Muite Muite ena experience ya wakili ya miaka 51 akoretwo wakili anatari aciare tutiari aciare no tutikinyeti miaka iyo ena 51 years experience in the legal profession. Ruo ndirelirwa atiri ni mundu uyu horo wa senior counsel ndukana thake nake senior counsel angekorwo cira ugethi na mbere aingire igoti-ini ri jaji ni arugamagia cira akoria woka atia munene ukwenda atia koguo kana igwa mundu ni senior counsel na ti aingi na senior counsel henagwo ni president ni kindu kinene ndukana thi gwita mundu othe senior counsel haya ruri Muite na uge wake wothe ni woguko agitongoria mbutu ya gutetera Rigathi wa Gachagua wakili ucio ngi ni Victor Swanya Elisha Ogoya George Sakimpa Ndegwa Njiro hau na Ndegwa Njiro ni atukite wakili veterani wa gutetera andu mahagurwo nona go Ndegwa Njiro ni umwe maratetera Gachagua George Wadati turia cienge hena Faith Waigwa Murigi wa Kamande Amos Kisilu Julia Omwamba Tom Masharia na Willis Otieno. Acio ni mararugama na Rigathi wa Gachagua. Na Willis Otieno no urikane ndakurugama giturwa gia president 2022 and he was to deputize businessman Jimmy Wanjigi but they were not cleared by IEBC. Kogo geuria Willis Otieno. Haya wacio ni makiria ma mawakili 20. Ucio Victor Swanya wa Gweta ri ni arugama giturwa gia Tumasaba na ke Swanya is also the Wiper vice chairman. Haya ni wanyita hii Swanya uyo wakili wa Gachagua ri nowe vice chairman wake magia ki kia Wiper. Haya murehi wa ndeto ici ri murehi wa ciro uyu ri ni mubunge wa Kibwezi West etagwo Mwengi Mutuse
riu Mwangi Mutuse ri githe ndego gitamani uhoro kuria na ngukana wira amu haria Njoroge ti mehemehe ni ukauga undu na uga approve ti muceneneko utwaragwo bunge ni ugoka no ukoiga no karugama no guo hau kienda ndona mheshimiwa Martha Wangari wa Karua mutongoria wa kiama gitagwo NARC Kenya akiuga kaundu aroiga atia Martha Karua wa kiama kia NARC Kenya araiga atirira iko rigathi ni kuinuka ri mainuke ri na deputy president na president Ruto todo. This, according to Ms. Karua, was indicated during public participation. Atirigwa Kenya marauga. Omothe ucira ni wao. Mudra Kenya ngaine ni deputy president. President aragiukira ha. Toi twarie ma. Ndwiru no ukarigo tondu riri. Ungera kweheria president ri twara muswada bunge wa kumueheria. Wa kumuhagura. Tha ici ndeto iria cie bunge ni cia kuhagurwa kwa deputy president. No Martha Karua mheshimiwa arauga eri mathie. No mathie neketwire mukenya wega atiriri wathora iga atiriri ungenda kuhagura mundu ndugikuithia mundu murigo wa ucio ngi etiguo mundu akuwa murigo wake ika na ni wega tukorwo twi fair to everyone na he maundu meri mataiguanagirwo ruo na murio itiguanagirwo ni individual it's very private ndu ngigua murio handu Njoroge we expect nani ni ndera wigua we ukigua murio ate kama unake nera acha. In fact aru gikorwo unyiterire kanuku kega ni he kanuku kega ngihihirio ni wacira haria Sarivide hihirio kanuku ugikaria ri ni ngwirora iria ndingigua cama uri uraigua ndungigua muri uria ndiraigua kana cama ingeko ni ndiraturwo ni handu ndungigua ruo ruu nona ruo rutiguanagirwo na muri nduiguanagirwo kana tiguo nyumba itu yugaga turugame karatathi namba 8 no eka undu ndona ta burugama page 7 hanini page 7 ile turahe uhoro wa mundu gitwa Dr. Josephat Karanja ari vice president hedemwe na mubunga wa Githunguri na agicoka agituika mubunga wa Mathare yari ndikani Mathare no thikani Mathare eheririe mundu gwitwo Andrew Kimani wa Ngomba riu ri kumbe Moise Inasako was uncomfortable with the independent demeanor and desired to reorganize the control and the loyalty of Central Kenya communities. Ugo ne kuga Karanja de ni adore makuhiririe Moi hinde yo ri matiakenie ni uri Dr. Josephat Karanja endaga ari mundu wonekaga ngehota gucokaniria ndurire iria cikara Mount Kenya. So the then powers that be ya Moi na Inasako yari yake nikyo meheririe Karanja ngona atiriri kari kaundu karecokera tondu ndagitari Josephat Karanja ari vice president akieherio gite-ini kiu ni tondu wa ucokaniriria kirima ndugwe tathikiriria heritwa atiriri Moise Inasako was uncomfortable with his independent demeanor mundu taratinda akiagagio mundu ureciria na meciria make and the desire to reorganize and control the loyalty of the Central Kenya communities. Ni ndamenya kaundu Njoroge riu uguo ri he kaundu ndathoma haha uguo mutiendagwo mukorwo kindu kimucokaniriire na mundu othe wonekaga akienda gucokaniria Mount Kenya ri ni kuhurwa hura wonekaga ethu uguo nikio na Uhuru arahurirwo tondu ni aracokaniriirie kirima uguo nikio Rigathi wa Gachagua arahurwo tondu ni acokaniriirie kirima uguo Njoroge na tha icio ngimira wanju kurehe andu aya hamwe ingithi njokaniria andu aitwa Githunguri uria nyumite njoke nyithandie Githunguri na constituency cingi 11 cia Kiambu ucoke uthie Murang'a njoke njoe county cingi 6 ucoke uthie Nyeri uthie Nyandarua wa Kirinyaga andu acio othe marehe hamwe ni ukuhurwo no anyita i haya tareke Karanja ri ahurwo ni kurehe andu hindi yao ya Moi Rigathi wa Gachagua arahurwo ni kurehe andu hindi yao ya Ruto uguo ri ithu ndiguo gwatika atiriri ngathiti irageria ta coka ho page 7 yo no ndikakindira oima we niwe umire we niwe uthire ni ndi page 7 ndio haha tondu ndi kaundu ndamenya ikaroi haya uguo ri Njoroge ri eketa ndagorikiriria uguo ri Moi ari wa ruriri ruriko Moi ari wa ruriri rwa riri ni makoma matukanite no me othe meta Kalenjin aya ari wa Kalenjin President Ruto eti wa ruriri no mundu hekura umite no wa ruriri rwa Kalenjin na reketombe nyambe therie wega gutire mundu ukoragwo na mahitia gukorwo aciaritwo ruriri ruria aciari mahitia ma mundu turaria na tumendete muno gutire ni ruriri thuire riu ri
Mukalenjin ri nitakuonania ndendete agikume hamwe nitakuo to no ni ndikuga uguo no niguo ngatheti irandika nitakuonania uguo tondu Karanja ahurwo ni kurehe ruriri hamwe Gachagua arathio ni kurehe Gikuyu hamwe mundu gwitwo Karanja ekire atiriri uguo mutiendagwo mukomwe hamwe ndagithoma kaundu kai Karanja orioke ni control the loyalty of Central Kenya communities ahurwo atetuite ta ahana gataga kai ni ndari muona hindi yo ndari cukuru thembegua primary Kiamba 1989 ndari cukuru ndiamenya maundu muno tamaka Karanja 1989 1st of May ni gwigatirwo he had to resign from the KANU party as the vice president and as Mathare MP hindi ni ndekira de cukuru ndari thembegua Kiamba and the reason for his rapid downfall were unclear, but it was loudly stated that Moi's inner circle was uncomfortable with his independent demeanor and desire to reorganize and control the loyalty of Central Kenya community. Sadly, he was a man in a hurry. Oguo ri mendaga mundu mekota go control. Kamu dothome makiria mekiria. Menda mundu marenda go control. Ti mundu wina wiathi wake wa mechiria. Hena mai hau. Nigo kuhetu mai. Warehe andu hamwe. Ugatwika thu ukahurwo wone kawe mundu wina wiathi wa mechiria independent thinkers woima nginya ngamisi PMG independent mind uro kohoro na rikoro PMG we muoyo Karanja ruekirwo nona maundu ma aragererio 1989 which is how many years back ni miaka 35 yeah miaka 35 undu ni wecokera very good na Karanja urioki tondu ni arenda gucoka Mount Kenya ikorwo ikindu giki kimwe Gachagua araurio ki ungithoma pio wega i wega na maitho motho hingurite ndiakurire akenya ara maraturira na maratuthikiriria ri ni marahota kuona maundu ma mothe marerwo akenya ni maramona maundu ma mothe mara Rigathi wa Gachagua aracukirwo ri kana uguo nginya mbunge mareciria ri akenya ni marona na ni moi mwena uria o meguthie akenya ngimoria ni ogi muno ithukira tweka ndikumahe uria ko no ndio kaundu ndamenya ati ugerie kurehe kirima hamwe no guthio haya page 8 ri ni indo cia racokagiria ni indo cio ni agicokio horo otonga wa icio arera gwate ni indo cia ke oete na njira ya ungumania ni aracokirio horo ucio ndaririkana brother yake mukawe wa Olive Gardens we haha Nairobi ri ndwari wake wari wa brother yake Mutigaire Nderitu na wendirio ciringi milioni 412 Mutigaire Nderitu wa Gachagua ri atigite wiru njega muno na agabanga uri indo ciake ciothe ikagairwo andu ao na andu arĩa othe mamwigie agaire nginya brothers akigaira mamu wao akigaira nginya atumia brothers yani agutie mundu tahirwo kindu atumia ari polygamous yani mundu nani andu ake othe mamwigie ri na njira ciothe gucie mundu tagairo anjiria atiriri Mutigaire Nderitu wa Gachagua ndikariganirwo anjiria ndakoragwo na emotional attachment na property ucio no tuhanane ngwajerire ni nyona mundu atigite nginya gwekira indo gacihe nginya sentimental and kira guturaga ni attachment anjerire Kamau ni ndikona emotional attachment ni kindu ngenegera mbeca equivalent na kio ri I'll just give it to you kindu itagendia ni mundu na ngoro ya mundu ndingendia haya raiga atiriri the former governor had 200 million shillings in his bank account. He also owned 7 vehicles. Maundu macio mothe ni atigire aiga uria wothe ogubangwo na indo ciake ciothe ikugayanwo na akira brother yake Rigathi na murata ungi wake wetagwo Mwai wa Mathenge na wakiri we gatwetagwo Njoroge wa Regeru makorwo niyo executors a wiru iyo no menye kinya ciana iria aciarite njane ciaheirwo kindu gutiri mwana utaheirwo kindu handike hau ahona ha Njoroge tuthie back page riu mugakiriya na atakiri mahetia tiga ni worona tari uru ri mwana ni waku karatathi ka mwisho ka Daily Nation karoiga atia ira kurai na githurano kia gucagura utongoria wa council ya magavana kana kanjo ya magavana tondu outgoing chairperson etagwo Mubi wa Iguru ni ararikirie ni governor wa kuria kundu gwetwo kundu gwetwo Kirinyaga ni ararikirie term yake riu mundu ria rathurirwo etagwo Ahmed Abdullahi Abdullahi ni governor wa Wajir nake governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ni aratikire vice chair no ukore munini wake
Nini? Okay. Ule olioja. Aya. Atiriri, yanganyira na nyumwe munyaka. Na nidi ndamenya niki riri. Tanu na Mount Kenya. Niki gituma Nyeri na ni haraihu gukira Kirinyaga, Nyeri koneka very big. Reyoria. Ne ko amplify uhoro. Nyeri niyo ekwe position politically. No ne Nyeri niyo yari provincial headquarters, ria kwari ma provinces. But look at it. We go ku Kiambu ri. Ogerio odorora hanika Nyeri ni wonekaga we munene gukira Kirinyaga. Yeah. Aya wabe umenye ugo ndirakwira Nyeri niyo yari provincial headquarter, niyo yari headquarter ya Central. Number 2, Nyeri uhoro wa bara kwigata muthogo mari mbere muno Dedan Kimathi. Actually Nyeri na Kiambu na general ni wangombe kana waihura mari ingiko ni marutire wira munene muno wa kuigata muthogo. Number 3, Nyeri ni gutongu muno nikuo Mount Kenya tungiuga kuri ko kire makiri ona na kuri tonga muingi muno kahua na macani na ki uguo. Then no alikana hindi ya Kibaki wega wa Kibaki wenya Kibaki ari vice president aicoka ituka president na uri ateithirie bururi tikane mwe bururi uyu Kibaki na urutire wira muno koroni Kibaki no ari president miaka 24 tuli tigwa tugire na no Kiambu na Nyeri no cirutite president gwage koyo koguo riu next after Gachagua ri president ucio Gachagua ri kia 2042 riu ni Nyandarua atigwa tondu Kiambu ni murutite kwa jameri koguo Nyeri na Kiambu ri Nyeri na Kiambu irutite vice president maita meri na president maita matatu one Kiambu ni meri na Nyeri once riu ni gudegwa Nyeri tondu ni gucoka ho ri nginya 2042 ri neguo Nyeri kuo nduka haiya mutika huthika Gachagua njoroge riu Nyandarua niyo kiria Muranga ni godo thipe jira telefone getha Muranga yukene na opposition yehe no ni rutete atongoria taru igwa andu metagwo no regani no na Dr. Kiano Matiba no Muranga muno ndo ria na ruta ri Michuki Kamotho very very high profile figures Mweje. It has had very high profile. Ni opposition uregani muno ni undu wa kurega umaga Muranga nguria wa Chira Magunas kana mwagi wa gaturi atatu kipejira telefone 35 ndire na uri ngotiri na thina nduhitetie 34 he mutengeri wetagwo Kipyegon Bet Kipyegon Bet ni arakuire haiya nike kia muria Kipyegon Bet yakire gwe urari horo ene rugwe ereto troubled life ekire gwe mundu gwetwo Kipyegon akirwa tene rahuthira ndawa cia kuongerera hinya kusisimua misuli erwo guo ri na ni bamwe na haha akicinda kiheo gia ni uri ko haha ari andu aya uyu na thuti page ino enge no uyu bere bet uyu bet mane mahenya mathe yothe ma London 2017 na arikirie ari namba 3 okay niwe uyu bet leo aya biciano nginewe na thuti ya kiheo akicinda kiheo kira twitaga riri so awards so what happened to ru eko guori atwika ni anywa ndawa cia kure ni arongerera ndawa cia riri cia kuongerera misuli motori akibanwo gutengera undu ucio kimugutha akenjia kunywa njohi haiya akianjia kumikerura agikua ngoro atari na mundu wa kumwariria he failed to stop drinking heavily so as to focus on akiremo oi athi uguo nariko ni ariirio ni rikare ni mundu ekuigua no igoti mundu o mundu othe ni ari breaking point Kamau Kipyegon Bet o mundu othe ni ari kindu gitagwo breaking point Kamau na he undu ngitindikwo ni maisha no turo na nikio ndegire mundu uranywa njohi kana uranywa ndawa cia kulevya titho tikwire mweremetwo aranirituo kunyitirirwo nema eno ndu uramutindika ni mundu gutiri mundu ndakwira ni ndironire maisha no matengerie mundu na ni mundu ayoka njire na gathina ndikahuthia thina wake ndikamuonia uria ni succeedete ndikamuonia uria taremenya kiria ngeka gikohe undu jothe kumuteithia na ngogo muceria professional counselors kana ndira bangi muteithiriria gutoria tondu ringi ni maratoria wa mbere tambe umuhe kiande aririre that is it ambe umuhe kiande aririre umuthikiririe niwe guthikiriria mundu wa mbere ni kwa tuma mundu ajie kuhona na utikiru kiru takuigua ndeto cia kwikiariririo na ku hindi ya withi hindi ya withi leke tutuke a comment about our brothers
and sisters. Reke tuikirie kama tugicokereria ri tuguthira mbere na kwa licio ciegi horo wa deputy president ni cicikirwo gatheti-ini ya The Standard. Oi mai. Hemud ni wega muno. Hemud wa Njeri Nyeri Nyeri ya tongoria ingi ya bata muno. Nyeri yari na vice president Mwai wa Kibaki na icoke gia na president. Ndikire na Gachagua. Ndikire na muhotani wa mbere wa Nobel ugitwo Professor Wangari Maathai. Ndikire na VC Professor Gĩchagua wa UN ari wa University of Nairobi, ona Professor Kiama neguo VC wa Nairobi na kiari wa kou VC wa Pwea etagwo Professor Wangari Mwai, former MD wa Nation Leaders Gitahi Dedan Kimathi, mundu gitwo Dan Gikonyo wa Karen. Nona ndo ciothe maretongoria neguo. Nona murata itu gwitwo Dr. Paul Kefisho onake no wako ria Nyeri, yani Nyeri na andu atongoria meke meigweta anene muno na andu a Nyeri geithikai wekira Kefisho hau ndamwikira hau deliberately tondu gwethaga ritwa ria kiria thini wa Hall of Fame ya kuria Nyeri no sawa Kefisho uyu ndagitari anjerire ati ndiragi from a point of scarcity ati ni wagi uratuma njuga ndingekombora nyumba ya ngiri 5 ati ni wagi niguo Kefisho we mwenye anjerire ati ndirari ugo ni wagi no na maundu maingi mara mothe twikaga kama umaringanaga na riri na our situations. Good. Situation iri ya Rigathi wa Gachagua ariri ni situation njega kana ni njuru, ni situation ihana atia ni ya kurehwo eka ni ya gwitwara situation ino ri ni kurehererio maundu maya na muthenya wira ni araumire akojete shati na arauga maya mothe ni maheni ni ndeto cia maigerera ni muceneneko. Muthenya wa umuthi ni araugire we mwenyewe ni ukore thini wa mbunge thaa 11 cia hwaini nigetha agitetere na arauga aratanya ni megukimuthikiriria in silence. Mamuthikiririe in silence. Akiari tondu no ni magwikwa makiaritie maundu maingi muno. Na arauga atiriri wa Gachagua uhoro uyu ndungikinya president atawitikiritie. Na aracoka araiga atiriri ego focus on court to execute his case. But if the vote and the judges fail to save him, he faces retirement from public service. Agikiaga kuhonokio ni majaji kana kuria ria gugeikio kuria bunge-ini no gukiherere kweherera kai yani twakinya haha ni ndirora makiani atiriri kai guthiaga atia haha ni twakinya ma miaka iri Njoroge njamba ino iranyarirwo njamba ino iranyarirwo uyu ngai Njoroge egithi mundu no ateithio ri ungi etirarekanire nawe atiriri Kamau egithi Njoroge no ngurugie ruwi gatara cocoke wa thimwe no ri ungi unume ungaruruke ana kire mundu kandi kweheria darasha mwana waningia haria dari ngari igo kenda nawe kuringari kwameheria ngeheria darasha ngathererio ni ruwe yani twakinya haha ma kwaria ma miaka iri ma kai guthiaga atia ngai. Haya tuthie page 2 tuthie page 2 Kamau how kiada piu kama ni gukonsekete kugia mitino mingi muno kuria Likoni ferry ngari cikingira ferry terwo kana ngari ukamigiria ferry ukamieterera ugatwarana nayo ima mwena ule ugithie South Coast ri ukaingira ngari yaku ugathie riu governor wa mwena wa Mombasa ni arenda andu magirio kuhuthagira guikia ngari cia ferry-ini ferry gakuaga andu tu mundu akagera bridge ire ndirakurire rathondekirwo wali kana bridge ire rathondekirwo irarire makiria mabilioni 30 riu ni ndikue ntakurekerera ona ngari mo ni iramehuthira oguo gutire gwikira gukuagwo ngari tire kuogo na ferry ferry ri kuaga andu tu tondu ni gucokete kuonekana ona he mutino ngironekire last weekend bathi raguire na gutika andu matiagikuire ni mahotire gusave nona ngari ikingira gakinya itari rako ferry gakuruka ngari itari iraingira wega kana gakorwo kanyam kagatiyoete na iguru ikaharuruka kagwa mai ni imagine rigi na andu thiini ni una njuragia atiri ngari ni njugua no andu ni maimaga ngari ni koguo ngari ingikoragwo yiika
ego ndionire mai mau makona fujo we ti mega ocean kwaja gucira nduga ici kuna high tides ni wakori kuna high tides Malindi na ciokaga ruo na munyaka kira gitethegia Malindi ciokaga ici ukona ciega yatari migunda ya gayo ya ruo menya Malindi ni kwega ni kuri kinya mwitagwo coral reef haria ungirugama beach yothe ya Malindi ri nona handu tari karaini gacoretwo ka white karaini kau ka white gacoretwo ri ni ngai wagekirire hau tondu ko gatire ho Malindi ngiathirire tene ni fujo nona kima ikugiukaga ka break ka mai ni ruo ringaga mai makahorera mego kana fujo muno no cio niguo munyakora tukoragwo naguo ukiringithania na maburi maria wiguaga ni maguthwo ni tsunami na makinya na Malindi ni kuhehu tita Mombasa gutiri kirugari kiu kiingi ni kwega Malindi akireta Kiambu rugu gavana ni arenda kugirio ngari kuingiragio feri-ini haya sawa dongoria hatu page 4 ri niwe wina uhoro page 4 kuratika atiriri minister wa ugima wa mwiri gwitwo Barasa etagwo Deborah Barasa reke twanjie kunyita marito ma wega ni tirarikanire ma ni marito mageni ona jikuri ithio ginya ithio andikia mohoro ma ni marito mageni Deborah Barasa niwe minister wa ugima wa mwiri muthenya ira ne arathire thibitari we mwenyewe kuria Naikuru na aracemania na mathina maria arwaru maragerera etiwe uyu haha thibitari na murwaru ru araigire atiriri wathi thibitari ri uria ba guthondekwo wakamwira wiritwo atia ngorari hanandu tondu nona shade rajia kuruta wira wega undu gikinyira riu uria ba thibitari rigo iguthondeke yarikia guthondeka ri apply gwitia etie mbeca gwe thirikari no ti kwirwo ndu guthondekwo taru ginya ndo dialysis amwe matira hetwo dialysis araugire wathie thibitari wambe urorwo no thondekwo one thibitari yo wathondeka ngo ni registered ni kurihwo ni tie thirikari mbia ndukaikare muci ati tondu NHIF ndiraruta wira waigua wina handu haragutura na nduri ona ki thie thibitari ya muingi thondekwo haya yes tuthiete ici cia gacoro tutigocokera ni ciaririo muno tuguciaria tukimura tukiaria maundu megie horo wa kiriai cia gacagua ma ine uyu haha page 6 ya mahoya-ini tuthiete ni ciana ciake aya ni anake aria yake kwaja ni ciana ici ni mundu raingiria family ici nicio ciana ciake cia munene moi wega ni ari anake eri no mwetagwo ta kuria nyumite Keith Ikino onde ciana waya ndimoi wega ndingehota kumakura na wega in person na ni kagete wega ni undu wa kumaiga away from the limelight reke ngwire kama your family keep it private your family keep it private tondu taru nona kira kirarumia gacagwa muno ri na kira kiraturira gacagwa muno ni ndu andu ao kuingirio family araiga atiriri hurai ari nie family yakwa me tigana nayo imagine maramuhurira brother yake na no we tu kwa mwanake acio gethe ni makuite brother ciake ciothe ni ikuite itigwo hana ta niema no we tu mwana wa kahiko acio gethe ni mathirire I wish there was a way mundu angehota kweheria andu ao wone getha watu kuhurwo ri uhurwo wi wika tondu ngihurwo family kamau you break down you will break down ciana ciaku mutumia waku brothers uhurirwo andu othe kwaja hangihutio ciana kwaja taru naigua ni araigire nginya mukawa wa Trito police tone ciana ciake ona ti wake na ni ro ni nginya moete tuthi page 25 Njoroge ithu muthe ndwe na ageni aingi muthe na ageni ana nugo fatara time nyingi muthe na broad based dina broad based panel dina panel nya dadoku muthe hana kimuri muthe ona ndingirite kimuri tu niguo dina ana na ndo cio thena mena mirugamo tofauti na nigetha tuigue mundu wothe na mwena uri araguceria no twire mundu murugamo wake tha ici kana matikwirete nimekuga amwe ni njui mirugamo yao nugo ina broad based dina broad based nuramihimbeiri nirahimbeiri broad based tabe thikiriria kama utarugama page 25 ni ho anjira tuthie 25 kire ho gugete very good this is a very good observation kuba kwa minister mweru wa kigina Badi John yes arauga atia John araiga atiriri ati aiko kwithina ungi uratugia guku Kenya ri na rikio tutagukinyiria mbeca iria twagiriire ri ni mitaratara iria na njira iria KRA iretia bia nacio imwe ni hituke ni mahinda ona mitambo ya KRA yagikorire ni mitambo ya tene muno maundu mamwe nginya ikaga it is not transparent
imagine no na bũrũri wetagwo South Sudan. South Sudan ukira igoti ringi moyaga gukira Kenya. Tondu mahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, ithuĩ tũhũthĩra mĩtambo ĩho mĩkũrũ. How can South Sudan consume more than Kenya? Ithuĩ mĩtambo itũ nĩ mĩkũrũ ta igoti rĩa Kandara. Ya tene ona hatirĩ kĩrĩa. Guo kũratikatĩrĩ nginya irio tũrehaga gũkũ Kenya rĩ, kana irio ciumaga na nja nĩ nyingĩ rĩ. No mbeca iria tũthũkũmaga nĩ nyinyi gũkĩra irio thũkũmagwo bũrũri-inĩ wa Congo na bũrũri-inĩ wa nginya South Sudan. Wamenya mabũrũri mau thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo. So waziri akendekithia atĩa? He said a new system is being put in place that will ensure every Kenyans pay their fair share of tax. Listing payee from professionals, individuals who do consultancy like doctors, lawyers. Hanyita na we. No na consultancy. Taruka mau netuge ithe nduri no horo nduri no nduhegeria horo wa wandiki wa mohoro muno na communication. Wathi wa hena consultancy ri. Kana we ndagitari ndituge ni waruta wira waku na ni urengirwo pay ri ni uricoka ugetio kanyamũ kangĩ ka wira ucio waruta wa kando ninge kari atia ona ũngĩkorwo muki wa mathabu ta Mũrage wa Jimuradi uthi wikira mundu mathabu ni mbeca iria ũkũrĩhwo no ndũ wikira mundu mathabu ma biashara yake ni ukuriha igoti kuma harĩ kĩrĩa kĩu warĩho. Ona we wakiri ta wakiri wake ma wakiri Gĩkenyi na wakiri GN na wakiri arĩa othe njũĩ, wakiri Thiong'o speaker, wakiri Kagucia MP, acio othe warutĩra mũndũ wĩra, ona wakiri ndagĩtarĩ Kang'ata ndagĩtarĩ Kang'ata wa kũrĩa Mũrang'a nĩ wakiri wĩ gatũ. Tũbeca tũrĩa ũrathũkũma na wakiri nĩ ũrĩrĩhaga rĩu kwanja aigua Landlord. Nona Landlord niho yararehe thĩna. Angĩkorwo wĩna tũnyũmba ũkomborithagia kũrĩirwo maitho. Good morning. Good morning, Kenyan landlords. Good? Mbeca icio mũrĩhagwo cia andũ gũkombora icio igũkinyĩrwo. No nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo gain. It's a gain. Kamau. Gain ike. Tarĩu rĩ waka nyũmba rĩ no rĩu mahĩtia thĩna ũrĩa tũnaguo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, kaingĩ mũndũ aka nyũmba nĩ mbeca akoragwo eterũni. No rĩu KRA iciragia icio ciaingĩra rĩ nĩ ciaku. Iramba nona ciaingĩra ũguo ũtarutĩte mahũthĩro. Rĩu rataratirĩrĩ atĩ 900 ciaingĩra cia rent na rĩngĩ thirĩ wa roni rĩ 500. Koguo hena ũgũtigwo na mana. Haya rĩu 500 mana rĩ hena resources ingĩ ũhũthagĩra ta cia watchmen kana security ingĩ ũhũthagĩra ta cia maĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩkaga na nginya kuerwo gĩko na kĩnaki ũgatigwo ta meri. Rĩu meri nĩmo magĩrĩire kuoyo ti gross. KRA ndĩũĩ ũguo. KRA yũĩ kĩrĩa kĩaingĩra account-inĩ yaku. Well nĩ gũsort maũndũ maku. No mbeca iria woya wambe ũrute tax. Tiguo rĩu maroka nginya angoo wĩna hardware. Amenya mareka angoo wĩna hardware. Magoka. Nĩ tũmĩsumari tũthondekaga ithuĩ tũtagwo tũtaxi. Nĩ kamĩsumari getagwo taxi kaikagio kanua nĩ mabundi ma app hosting. Na tũtirĩ goro. Na tũtirĩ goro. Agakwĩra atĩrĩ ta nengera tũu. Tũu rĩngĩ ũkaciria kwandĩka rĩthiti ya ITR ũgakorwo nĩ wariganĩrwo nĩ kwandĩka. Ũkũhurio tangi mahiũ. Ndwandĩkagĩra andũ tax ndũrĩhaga. Aya hau kĩanda rĩ nĩ kahũa. Arĩmi a kahũa Njoroge nĩ marendirie makĩria ma makũnia 693 kũrĩa Nairobi Coffee Exchange kũgĩkinya mũico wa mweri wa kenda na marahota gũthũkũma makĩria ma ciringi bilioni 25. That is very good. He kambuni na nĩ gwetha andũ anĩ ndĩmoĩ Madam Toyota Liz Padongo CEO wa Nairobi Coffee Exchange. No nyende mũndũ gĩkona namba yake no nyende ĩkone kwota kwaria Gĩkũyũ oke twarie maũndũ ma mena bata Kamau. No na ona Alliance Berries ũngĩenda etagwo atĩa tareke ngũrĩo rĩu he mũndũ twaragi wĩrĩga kũrĩa thimũ wa Alliance reke ndũgathiĩ ndũkambe kuma hau ndore Alliance gĩthĩnji etagwo gĩthĩnji wa Alliance ona kana kũhe namba yake gĩthĩnji wa Alliance Berries ũngĩenda nĩ ngũkũhe haha. No yo KCPA chairman ogwĩtwo Peter Gĩkonyo ani andũ ngũcaria ni andũ ngũbatara nigetha rĩrĩ andũ a Kenya nĩ mena bata. Gĩkonyo wĩ nayo Gĩkonyo wa kahũa ũcio ndĩna. Ngwenda ũhe namba ya Gĩkonyo ya Alliance na mũndũ ũgwĩtwo Liz Padongo CEO wa Nairobi Coffee. Nĩ wona Alliance nĩyo ĩrarehire mbeca iria nyingĩ mũno tondũ nĩ ĩrahotire gũkorwo ĩkĩrehe kahũa kĩendia kahũa ka bilioni 7. Ona kwĩ angĩ maretwo Ibero Kenya maragũrire kahũa karĩa kaigaga C na yani maragũrire 143,000 bags na C Doman maragũra 119. Kenya Coffee iragũra 115. Louis Drifuras nĩ kambuni nyingĩ mũno cia Najai
na kahua nä kega ndäranyuire keho ndareheirwo nä Wangũkũ kahua nä biå gake rä å ranyua kaigua canjamå ka nä kega nä biå rä u guo nä guo gå kä rä na ngũkĩona rĩ wega tũgĩkinyie hau nĩgetha ũkĩgĩe na ihinda na andũ aku nawe nĩgetha ũgĩkorwo no memerekia mũrĩhĩre reke niĩ ndĩkĩrie hau niĩ thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na andũ ana tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Joshua Mwangi wa Gaturi kana Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji ũcio nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Eda Wambui ono akuma kũrĩa mwena wa Kabete ona akene mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti tũkorwo na mũrutani wa University ya JKUAT ũgwĩtwo tũmwĩtaga Professor Kabare Karanja nĩ tũkorwo nake nĩcoke tũkorwo na Zack Kinuthia ona akene mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarwo bunge na rikana mwĩroreri ngũmenyithie nĩ atĩ bunge ya bũrũri kwanjĩrĩria cikaro cia kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ 9 am nĩ wageithio nĩ John Gachina Gachina ũyũ witũ wa Royal Media nĩ akũgeithia mũno John Gachina good morning na njĩra every business undertaking irrespective of size is supposed to maintain proper records and do annual accounts to calculate the taxes payable wow and to us Kenyans as we do not keep proper records from John Gachina Royal Media Services koguo no nginya kambuni ĩigana atĩa na ĩnene atĩa na rĩu rĩngĩ kama itareke njũria atĩrĩrĩ landlords rĩ nĩtuĩra rĩ nĩ wĩra nĩ athũkũmaga nĩ biacara kĩrĩa agĩrĩire kũrĩha nĩ kĩrĩa athũkũma ndagetio kĩrĩa atathũkũmĩte no KRA ndĩ ũyũ ũguo KRA yugaga ciaingĩra wambe ũtũne ũcoke wĩke atĩ mathabu mau mangĩ nĩ maku haya kĩũria kĩngĩ yes by the way ndirĩ mwaria wa KRA nĩ ndanyita nĩ kĩũria ndĩragũikia thĩna tondũ rĩu andũ mekwanji kuona ta ndĩ mũteteri wa KRA tondũ rĩrĩ andũ nĩ magĩrĩire kũrĩha igoti by the way na andũ aingĩ ta rĩu ithuĩ tũtirĩ na choice ithuĩ twandĩkĩtwo na mũcara nĩ ndikona thĩna na igoti cirengagĩrwo irengagĩrwo gĩtingĩ-inĩ thĩna wakwa nĩ twarĩha mbeca icio ithiaga gwĩka atĩ no kũrĩha nĩ sawa nĩ tũkũrĩha ona rũraya marĩhaga nga 50% it's okay but twarĩha rĩrĩ bara nĩ irakwo thibitarĩ ciĩ ndawa twĩna ũgitĩri mũiganu nĩ gũtheru kwĩna mbeca ici tũrengagwo nĩ tũrona ũrĩa cireka kana ithiaga mũhuko wa ng'ania ona ndĩna kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria na ndetigĩra gũkĩũria harĩa rĩera-inĩ tiga gwĩtigĩra Njoroge ũria Kenya mbende gĩthuthuria wega reke ngoro na nyandĩkĩre basi nyandĩkĩra haha reke ngoro na rĩrĩ itekũgweta specifics rĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tiarengwo igoti ndwagire kũrengwo igoti rĩ nĩ rĩagire gwĩkĩra maũndũ marĩa basics ta rĩu ũhoro wa health ũhoro wa security na ũhoro wa gĩthomo maũndũ marĩa thirikari yagire gwĩkĩra ndwagire kũrengwo another extra levy kana whatever on top of the tax that you are doing nigetha thirikari wikire maundu macio tondu wanjira atiriri kuria raya ri warengwo igoti ni ryo gwikagira maundu macio mangĩ mothe ndwagire kuongererwo another tax nigetha gwikire maundu maria thirikari yagirire gwika good riu wike oguo na ngukuhoera muno mubunge wanyu ri uthi umuhire oguo mubunge wakwa etagwo Gathoni wa Mucomba ndari guoya ndetigiraga uthi umwire oguo are muori tuigirire 27 tuigire nyumba iyo no riu ni ndingekiuma gavana we no thie bunge no nie thank you Kamau have a nice day broad based